Maneno ya barabara huku Gichugu, kwa list yangu ninaona barabara ambayo inatoka PI to Murinduko to Mumbuni to Kiumboni, Tindiroku, Marurumo and Kiandegwa. Kuna hii barabara ingine ya kutoka PI inaenda Mbiri, inaenda Ngiriambu Junction, Kiamutugu, Tukianyaga Road, Ikoimabo Kiamutugu, it goes to Mushagara. Kutoka Mushagara it goes to Karumande, Gatungura. And then from Gatungura it goes to Thumaita, inaenda mpaka Kamugunda, inashika Kamweti na Kavote na Kimunye. Alafu kuna access road ya Kiamwathi Secondary School, access road ya Kiandai Secondary School and Shopping Center, Wakamande Junction, inatoka kwa Wakamande Junction mpaka Kianjiro, alafu inaenda Mukondovia access to Kiandai Primary School na Karumande Kianyaga. Hiyo ni barabara moja ambao tayari imeanza huku pande ya Gichugu. Alafu kuna Kiamutugu, Mushagara, Karumande, Dumaita, Kamweti, Kavote na Kimunye. In total barabara ambao serikali ya mtukufu rais imetenga na tukatoa contract huku Gichugu inafika karibu kilomita 90. Kirinyaga yote kwa jumla, pesa ambayo imetengwa ya kujenga barabara zote ndio barabara Gichugu, barabara Mwea zifanana na barabara katika Kirinyaga Central kwa kila kona, ukipiga kona yote unapiga na lami. Tumetenga pesa kiasi ya bilioni 30 billion shillings. Alafu kuna project za maji, kuna project za maji nitaje kidogo. Project za maji katika Kirinyaga kuna project za maji zinagharimu bilioni 12. We have Kenyaga, Kirinyaga, tuseme za Gichugu peke yake. Katika Gichugu kuna Kinjoga Irrigation Project, construction of water conveyance canals, hydraulic structures and drainage structures kwa eka 500 na pesa ambayo inatumiwa hapo ni 182 million shillings. Hiyo project iko karibu kukamilika at 97%. Number of farmers who are benefiting ni 3,000. Alafu ingine Gichugu ni Kithomba Irrigation Project, intake works, sedimentation tank works and repair of the existing infrastructure, acres 290. Pesa ambayo imetumika hapo ni milioni 11 na hiyo ndio imeanza. Ingine ni household water supply, water pans. Kuna Ngariama na Mwea. Kia Mwathi na Kiandae na nginya Kabote andu itu barabara ĩyo nayo ĩ mũbango-inĩ ĩvetwe a different contractor na ĩno ĩngĩ ĩkabewa contractor ngũrani na mothe nĩ China nĩ megũtũruta ndakani na ĩbenya andũ aitũ. Barabara ĩyo nĩ ĩcokete ĩkauma aba Kĩanyaga, ĩkathia Mbũri, ĩcoke ĩnyitane barĩa Mũrũri, koguo na noyo yumĩte Rwambiti tũkamenyitithania kathi nginyagia Kĩanjirũ. Andũ aitũ, barabara cia kilomita almost 90 within Gichugu. I can tell you hii serikali imeng'ang'ana, wale mlichagua wanang'ang'ana, wananchi wafaidike.